Tuige maitho tuhoe. Na rĩngĩ Mwathani nĩtwoka mbere yaku rũciinĩ rũrũ rwega tukiugaga nĩ thengio nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩtwagũcokeria ngumo na ũgooci na ngatho nĩ ciaku, twauga nĩ thengio. Tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, twahoya ũrombanĩrĩria na ithuĩ, na ũratwarana na ithuĩ, na ũrorĩkĩrĩria na ithuĩ. Twahoya mau manini twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũmaigua, na ona marĩa tũtanahoya atĩ onamo mothe nĩ ũmoĩ. Na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩtwahoya na twacokia ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka eke maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenja mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmumbũrage na ngoro horeri, twĩnyihĩtie na nyingĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ kwagĩrĩire tũmumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũiganĩte na tũgakomaga hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ wa igũrũ, ithe witũ mwene hinya wothe, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete na ningĩ ithuĩ tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ igũrũ cia gũtũigana, na ũtũhorerie mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa mamwĩtaga. Amen. Mwathani iromo citũ, Ngai hiũhia gũtũhonokia, kwaya tũcongorie na rwĩmbo. Twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia.
ciothe imoko-inĩ make, ona hinya wa irĩma-inĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, Jehova mũtũmi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Koya tũhe rwĩmbo tũigue gĩthomo gitũ kĩa mbere. Andũ marũgame tũkoe tũhe rwĩmbo tũigue gĩthomo gitũ kĩa mbere. Kĩrai mũgwĩ tuone Jesũ, woe matimũ na ngo mũte guoya wanyu, ũkĩrĩ wake guoya thiĩi na ũcamba mũtwa
Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ tũkũrĩona Johana wa mbere 1 kumia mũhari wa 1 nginya 14. O kĩambĩrĩria-rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro-rĩ, nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte. Gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ ũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩahotire. Nĩguokire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira, oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake, na tiwe ũtheri ũcio okire no getha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio. Ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ. We ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, onayo thĩ ĩkĩgĩa yagĩire na ũndũ wake. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩgĩa kũmũmenya okire gwake mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra, no arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake. Acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarirwo nĩ thakame, kana ĩgĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ, kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro-rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma. Na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame tũrore mũtharaba. Tũnyitane tuge ihoya wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake no mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩambwo mũtwe igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũcirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. No ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kamehia, nakuo kwĩrika kwa mwĩrĩ gũthira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩtũhoe ihoya rĩa thayũ. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũgĩkũmenya, niwe ũgĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyitie o hĩndĩ ĩrĩa tũgathikĩrĩrio nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka gũtiirio nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩa Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe
ututuirite ugatukinyia kiambiriria kia muthenya uyu utigitire umuthi na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku. Muthi uyu no utume maundu maria mothe turika mekwo ota uria we uria tha na ningi twikage maria magiriire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ihoya ria president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciatha kuringana na uria wonaga kwagiriire. Twaguthaitha urore na tha ciaku president witu na minister ake nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo-ini ciothe ni undu wa guturia thayo na thi wa thi yothe na ugitiri na gitio ona ugaciri wa ruriri rwitu na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ihoya ria kanitha. Ngai mwenye hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wakaga maundu maria manene mageganagia. Twaguthaithira bishop waitu na andu aria maroraga mohoro ma andu ona andu aria maroragwo nio umaikurukirie roho waku magiriire wega na ningi nigetha magukenie maitirire ime riria riathagirira ria kirathimo giaku. Itikira gutuhe maundu macio mwathani nigetha matuthaithanire na matutaithie. Jesu Kristo atu. Amen. Muthenya rogoco ndagithoma Gikuyu ti kihuthu guo no ndakigeria kwenda ku welcome praise and worship no ndakimix mukanielewa. Tafadhali praise and worship, it's your turn. Andu marugame tugoce mwathani. One, two. Check on two. Hallelujah. Muriaga kanitha. Nitengeneze hii mic kindly. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jekao na guoko. Hallelujah. Ule. Yeah. Umuthiri ni muthenya wa youth. Na ndirenda tuine katutakaina ringi. Sawa. Haya, tutajetie. Ndirenda tukenerere Ngai ona ndaria Gikuyu kiria. Just understand. I want us to celebrate God. Hallelujah. I want us to celebrate our Jesus. Hallelujah. Tarorai kanitho. Just look at this church. Hey, look at this church. Hey. Hallelujah. Tarorai kigogona kiu. Hey. Haya. Thank you. Because of that, I want us demohe dagike emwe. Tugere yani gemi tugererie dagike emwe. Sawa. Oroge wenda kuroga sawa. Are you ready? Gotaremwe ginya ithatu. Dakinya ithatu mugererie sawa. Nigetha twajie kigoco. Hallelujah. No kiro ni urenda go to join. You can come. Haya. Are you ready? 1 2 3. Hey! Hallelujah. Woo!
Eo ti ya Ngai ndarega. Eo ti ya Ngai nie ndarega. Eo ti ya Ngai. 1 2 3 Hallelujah! Hallelujah! Hey! Thank you. Tarora ucio muriganetie nake umwire ona ti ucio muriganeti nake thie he andu atano umere high five thie andu atano guo walk hallelujah walk hey hallelujah aya thie hey hallelujah kujeni come just come haya gaidhaniai haya twende makofi ya twende ndarora ire maine ndakugosha ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgooca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgooca ndarora irĩma-inĩ ndakũgooca ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgooca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgooca ndarora irĩma-inĩ ndakũgooca ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgooca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgooca mutingeina ũguo you can sing like that tuchangamke haya makofi yetu twende twende makofi yetu twende irĩma-inĩ ndakũgooca ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgooca na mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgooca werire maĩ mothe merere mbere ya Isiraeli mahĩtũke mũthenya wa gĩtugĩ watugana gĩtugĩ-inĩ kĩa mwakire ndarora irĩma-inĩ ndakũgooca ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgooca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgooca ndarora irĩma-inĩ ndakũgooca ndaikia maitho werũ-inĩ ndakũgooca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ndakũgooca haleluya shangwe na vigelegele irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa mwanake ndakĩũĩ ithe etĩkĩtie atĩ ndakĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa mwanake ndakĩndũĩ ithe etĩkĩtie atĩ ndagĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcindagwo nĩ
Tigira matodika negutoke makeriganero atletware bemo Teni watondukira tugekunoka matiri mateke atetware ebeo yaga ideo maga ebeo yaga ideo ebeo yaga ideo sinamonea ebeo yaga yetora ebeo yaga ideo nayo yaga ideo ebeo yaga ideo sinamonea ebeo yaga yetora Hallelujah. Hallelujah. Haya. Horera. Okiro wena gasifu kana gitabaya taruta unyite ho na guoko. Ruta gitabaya kiu. Hallelujah. Ruta gitabaya kiu tafadhali. Ruta gitabaya. Ruta gitabaya. Hallelujah. Dutaga sifoka na furana Dabararia mako Dagosha tware aku Endo siode Otugi wako Rea kinyageria doaku Nenda ko Goshane toru Twende Hallelujah. Hey. Hallelujah. Dabararia mako Dagosha tware aku Bele siode siadero ni mwasiwe Wenga na otugi wako Rea kinyageria doaku Nenda ko Goshane toru Bele adorere siobes Yadena ni mwasiwe Wenga na otugi wako Rea kinyageria doaku Nenda ko Goshane toru Nenda ko Gosha parani toru ni wa monyo Mwataine gitara kwa henderete Nenda numaniga neyo kora kwa mwenanie Nenda ko Goshane toru Wegetaba Twende Hallelujah. Twende Gai wako yo magega Gai wako Haya Twende chini Twende Todiere On it Twende Haya okera Hallelujah. Nego de inaga Celebrate Jesus. Hallelujah. Thank you.
kire ucio wi kando yaku muri uthithinite ni uthithinite na kondo thithinite ri niki ureka guku guku tukire kugoca Ngai kana atia etiguo. So let us praise the Lord, celebrate Jesus. Hallelujah. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kuma na ũgocira gũcokerera. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ na ũgocira Gosiro gũcokerera ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgociro gũcokerera. Akĩrũgama akĩĩta hihi na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta hihi na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta hihi na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Hallelujah. Thank you Jesus. We bless you Jehovah. Abararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ wega. Thank you Jesus. Ũmwĩre nĩ ũrenda kũmuona. Abararia moko na igũrũ waria na Ngai waku. Nĩtwagũtũgeria Ngai, nĩtwakwambararia Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Ndũkae gũkira, ambararia moko na igũrũ. Shada baba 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 baba. Shada da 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 da. Come on, worship the Lord. Lift up your hands, oh ye gates. Ashada baba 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 baba. Hey, Rada baba baba shembrenda gedeba. Come on, worship the Lord. Abararia moko were Ngai nĩ wega. Nĩagũkinyĩirie mũthenya ũyũ. Shakada baba baba baba. Zarada bagande. Oh Jesus, we honor your holy name. Nĩtwakwambararia. Nĩndagũtũgeria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa Ngai. Shada baba baba baba. Mũthamaki mũnene ndagũthathaiya Ngai wa Ngai. Mũthamaki mũnene ndagũthathaiya Ngai waku. Shada baba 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 baba. Nĩndagũtũgeria Shada baba baba rada baba baba. Mũthamaki mũnene
wakwa ndikarorere kuo kanore Eria inya tweka motogoria na agokweoka ona mekuru yarika ilema shanenea Eithia Ngai wakwa ndikarorere kuo Eria inya tweka motogoria na ona kuneduma nigukuona nikava habe muti iguru ewautio nikunyiro gwakwa nitui niukunjerera nigukuona nikava habe muti iguru autio nikonyie wakwa nitui niukunjerera Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũrakwambararia nĩtũragũthathaiya nĩtũrakũnenehia tũkiugaga we wĩ Ngai we wĩ Ngai mũnene gũkĩra ngai iria ingĩ ciothe gũtirĩ wa kũigananio nawe nĩtũrakũgoca na tũgagũtĩĩa tũkaiga we wĩ Ngai we ũtũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa Disemba Mwathani kuma Januari nĩtũragũcokeria ngatho nĩ wega Mwathani nĩ mĩeri 11 na thikũ ĩmwe iria Ngai ũtũkuĩte na ũndũ wa tha ciaku iria Mwathani ũtũnyitĩrĩire na ũndũ wa wega waku tũgakinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrakwambararia Ngai nĩwe ũtũmenyereire Mwathani nĩwe ũtũrũĩrĩire Jehova nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi nĩtũragoca rĩĩtwa rĩaku tũkaiga we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ mwega tawe Jehova gũtirĩ mũtheru tawe Ngai wa Isiraeli we nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũkumio nĩ wega Ngai nĩ ũtugi waku nĩ wega Jehova nĩ tha ciaku tiga nĩ tha ciaku Mwathani tũtingĩrĩ muoyo tiga nĩ ũtugi waku Jehova tũngĩathirire tene kuona nĩ tũrĩ na andũ akũrũ mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nĩ tũrĩ na angĩ me gatagatĩ-inĩ na angĩ anini Mwathani nĩ tũragũkenera tũgakwambararia tũkiugaga we wĩ Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani nĩ ũtũtirĩire gĩthithi gĩa tha Mwathani nĩ ũtũhonoketie tũrĩ o gũkũ thĩ kũrĩa kũihũrĩte nĩ mathĩna na mĩtangĩko Mwathani amwe aitũ tũkarwara na ũgatũhonia arĩa angĩ tũkagerera moritũ-inĩ Ngai no ũgatũruta kuo arĩa angĩ Mwathani tũkagerera maruo-inĩ no ũgatũma tume tũrĩ ahotani Ngai tũraiga we wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio tondũ nĩ ũtũhonetie thengio tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire Mwathani thengio tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene tũgakorwo mũthĩ na ũhotani rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrokumio Jehova we ũtũraga muoyo nĩ tũrakũnenehia nĩ kuona ciana citũ cia yuthi me thĩinĩ wa nyũmba yaku magĩkũgoca Mwathani tũkamenya nĩ tũtigarĩirie matigari ona kũrĩ na mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ na thĩ Mwathani ya yuthi gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega amwe makaingĩra ndawa-inĩ angĩ makaingĩra thĩinĩ wa lesbianism arĩa angĩ makaingĩra thĩinĩ wa gayism Mwathani nĩ ũtũtigairie matigari na nĩkĩo twĩ haha tũgĩgũthathaiya tũgĩkũgoca tũkiugaga we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũrona Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ tũragwĩta we ũtonaga nduma kana kĩrĩma
we gutari undu kugitagira hinya tugikunengera na kia na iretu aya mari matigari thiini wa nyumba yaku Mwathani twaiga aya megutura mari yaku twamatangathira aya ni ahotani aya ni aria makinyanagira aya ni aria manjagereria na makarikia thiini wa ritwa ria Jesu twetaya ahotani Mwathani twetaya atorania Ngai tondu uguo niguo rameta thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani kiugo giaku thiini wa Isaia 51 kiroiga ati ni kuri kware kundu twenjirwo kware-ini ona ni kuri rwaro rwa ihiga kuria twatinirio Mwathani ona ngikorwo na kia na iretu kuria menjirwo kware-ini Mwathani ni kuri mathina mari kuo twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu twaiga aya matikuohwo Mwathani aya ni aria mekaga mohiki matheru aya ni aria mathomaga makona mawira aya Mwathani ni aria Ngai wa matu-ini maingiraga mawira-ini makagacira aya ni aria Mwathani matuikaga itugi thiini wa nyumba yaku thiini wa ritwa ria Jesu twamarathira twaiga atiriri gutiri ona umwe wao kuohwo ni njohi gutiri ona umwe wao kuohwo ni umaraya gutiri ona umwe wao kuohwo ni maundu maria matari ma gukugocithia tondu aya ni aroru rwaku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu no gukorwo micii-ini kwao kwaragia guthata no akorwo rurira-ini rwa Mwathani twaragia kuhuka no aya twome kigongona-ini giaku Ngai twamariria guthamaka twamariria gutoria twamariria uhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengio Mwathani ni aciari ao aya ni aria matiaga aciari aya ni aria maturaga matuko makaigania tondu uguo niguo kiugo giaku Mwathani kirameta thengio Ngai ni tondu wa bururi witu turagucokeria ngatho ni undu wa wega waku ona kuri na mororo maingi na moritu maingi Mwathani wi urio Ngai haha tukinyete ni utugi na tha ciaku Ngai tukinyetie ni turi na maundu mega tungitara thiini wa bururi uyu Mwathani ni tondu ni turairirwo ni mbura irio tucigakura migunda Mwathani ni tuonete Ngai ukihonia economy irari ndito muno Ngai gukagia na miaramano na gukagia na maundu mega amukira ngatho ni tondu wa maria mega mekikite Mwathani no turaguthaitha ni tondu wa bururi witu riu kuri na uru muingi muno Mwathani riu kuri na mumuku muingi uratamba Mwathani makiria thiini wa Central Kenya ni twahoya wega waku tuthamakire Ngai reke uthamaki waku uke Mwathani uratwirire atirire muthenya wa ira ati uyu ni mwari wa uthamaki na muthamaki we mwene twahoya uthamaki ucio waragia thayo uke thiini wa bururi witu uthamaki ucio waragia utugi uthamaki ucio waragia gikeno uthamaki ucio waragia maundu mega warie maundu mega thiini wa bururi witu na makiria Mwathani gicigo giki gia gatagati kironeka ta kinyararikite muno kironeka ta kihinyireirio muno turayanirira tukaiga atiriri ati Central Province nere tihinyiririe Central Province nere na utugi wa Ngai Central Province ne kuri Ngai urathamaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twerathira maundu mega twaiga Central ndirathira twaiga Central gutiri kundu kurathio Mwathani na tondu we nduri Ngai wa kirima kimwe irima ciothe iria ci Kenya ni ciaku twaguthaitha uthamake muthamaki mwene hinya wothe Ngai reke roho wa kwimena ndukage gatagati-ini gaitu roho wa kunyararana roho wa kwirigwo ndukage na mweke thiini wa bururi wa Kenya no turugame wega tukimenyaga kwi Ngai ututhamakagira thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani tunyite ta Kristiano tutikae kwenyenyo ni githingithia kiria gikuo tutikae kwenyenyo ni maundu maria mekuo maria marahura kanitha maria mararia uru iguru ria kanitha twahoera kanitha waku kurugama Mwathani kiugo giaku kiraiga we uhandite kanitha waku iguru ria ihiga na gutire ihigo ciakwa ngoma ikawenyenya twatangatha twaiga kanitha ni ukurugama na uhoro wa ma na uhoro wa uthingu na maundu maria magukenagia mekike thiini wa kanitha Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Mwathani ni tondu twagwita ni ukaga Mwathani ni tukugia na gikeno thiini wa bururi wa Kenya mweri wa Dithemba Mwathani ni tugukunguira guciara gwa Kristo na uhotani munene mweri-ini uyu Mwathani tutari na guoya tutegwitigira matebebia maria mokaga muthenya kana utuku thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani gituthamakire wewe ihuritwo ni tha ti ugwatha tugugwatha no ni tuguguthaitha witikire guturora na ritho ria tha we niwe Ngai witu we niwe muthamaki witu twakwambararia twaguthathaia twaiga wi Ngai na gutiri ungi tawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riri ni rihoya ritu ria winyihia amen.
tumahũrĩre rũhĩ rwega. Tũnyitanĩre ihoya-inĩ rĩa Kristostomo mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩ ngwanĩrĩra kĩhiko handũ-inĩ ha mũtungatĩri. Nĩ ngwanĩrĩra kĩhiko kana kũhikania kwa Martin Mbuthia wa Maina na Lawrence, that is Martin Mbuthia wa Maina, mũriũ wa Lawrence Maina Kanene wa Ndederũ Sub-Location, Ndederũ Location, Kiambaa Sub-County, Kiambu County, ACK Ndederũ Church, na nwa gũkũ gwitũ parish ĩno ya Ndederũ. Manyitithanio na Florence Chepkurui Mutai, daughter ya Paul Kemoi Mutai, wa gũkũ Ndederũ Sub-Location, Ndederũ Location, Kiambaa Sub-County, Kiambu County, wa KAG Ndederũ Church, Ndederũ Parish. Na angĩkorwo hena mũndũ wĩna gĩtũmi kana ũndũ ũngĩtũma andũ aya erĩ matikanyitithanio, no eyumĩrie na auge before ũmũthĩ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa gatatũ rĩa kwanĩrĩra ũhoro ũyũ. Ũhiki ũyũ wao ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ACK mweri 7 Juma ĩno ĩroka, kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha kĩmenyithia gĩkĩ nĩ mũtungatĩri witũ Area Dean. Thengio. Nĩ ngwĩciria Martin gũkũ. Martin, yes. Ũkana mwendwa waku nĩgetha andũ makuone kĩmetagĩra ũhiki. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Martin Mbuthia Maina, ndĩ mũhonoku, nĩ ndendete Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno ndũgamĩte haha mbere yanyu na mbere ya Ngai, ngĩcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo ndĩho ihinda rĩrĩ. Nĩ gũkoretwo gũgĩtangathwo ũhoro wa kĩhiko gĩkĩ gitũ, na ngĩmwĩrĩra ũmũthĩ nĩ ngũka na mwendwa wakwa mũmuone, tondũ aingĩ mũtimũĩ tondũ ndathomaga gũkũ. Na rĩu ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ũhiki ũyũ witũ ũgũkorwo wĩ wa mwanya, tondũ nĩguo ũgũkorwo wĩ wa mbere kuma twarathimĩrwo kanitha na yahingũrwo nĩ mũbishofu witũ. Mwathani Ngai arogocwo. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ ndĩna gĩkeno na ndĩna ũhoro wa mwanya mũno, tondũ kanitha ĩno ĩgũkorwo ĩkĩririkano thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa na mũtũrĩre wakwa wothe. Ndaririkana birthday yakwa ya mbere gũcelebrate, twerirwo tũtinie keki iria tũtinagia cia zone citũ ya Bethlehem twĩ kũrĩa kanitha ũrĩa wa kũrĩa. Twerirwo tũke tũtinĩrie gũkũ tuone kanitha ũrĩa ũhana. Gũkũ yarĩ sketch theri. Birthday yakwa ya mbere na keki yakwa ya mbere kũrĩa ndarĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũndũ wa kerĩ, mũthenya ũrĩa bishop okire na tũkiuma kanitha ĩrĩa ngũrũ tũgĩũka kwambia gũthomera gũkũ, kĩarĩ gĩthomo kĩa Bethlehem, na nĩ niĩ ndaikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gũtongoria. Ndatongoririe service ndĩ wa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũndũ wa gatatũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Youth Sunday. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ chair wa youth thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na service ya mbere gũtongorerio thĩinĩ wa kanitha ũyũ after consecration nĩ niĩ ndamĩka. Ũndũ wa kana, na nĩguo Ngai arenda kwĩgocithia naguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ,
kanitha thutha wa gũconsecrate nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere gwĩkĩra kanitha ũhiki na ĩgakorwo Saturday, coming Saturday mweri 7 nĩ niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere gwĩkĩra ũhiki wa mbere gũkũ kanitha ũyũ. Maũndũ macio mothe megũtũra me history, ngũtũra ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wamo. It is not a coincidence, nĩ mũbango wa Ngai. Na rĩu ũmũthĩ ndauga nĩ tũgũka na Florence amũgeithie, onokorwo kũmũgeithia na Gĩkũyũ Gĩthwaĩri, mwĩtĩkĩre ngeithi ciake mũkĩmũmenyaga. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Florence Chepkirui na nimeokoka. Nampenda Kristo. Ni mwokozi wangu, amenilinda kutokea Januari hadi sai. Nashukuru Mungu hata kusimama mbele yenu siku ya leo. Hii ndio Sunday yangu ya mwisho kusimama mbele ya kanisa nikiwa msichana. Juu hiyo Sunday ingine nitakuwa already someone. Mungu awabariki. Thengio muno nĩ twamũkaribisha muno mũthenya wa Juma mũgoka tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũhiki witũ tondũ nĩ ũhotani wa kanitha wothe na andũ arĩa tũtungataga nao, na inyuĩ mũrĩ aciari aitũ, inyuĩ aciari ngakena muno ngĩkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa Juma. Thengio muno, Ngai amũrathime. Hoya tũhe rwĩmbo. Honei-inĩ wendo tari atia Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai ewa magegania Mwathani ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩtĩtie Ngai na itahĩngĩirio ciĩranĩro ciakuire o icũthĩrĩirie. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũtũkenetie mũno Mwathani, na nĩguo mũtugo waku hĩndĩ ciothe gũikara ũgĩtũkenagia na maũndũ mega marĩa ũtũmaga tuone na maitho maitũ ũmbi-inĩ waku Ngai, na marĩa ũtũmaga tũigue na matũ maitũ, ona marĩa ũtũmaga twĩke na mĩĩrĩ ĩno itũ ya maitũ. Nĩ ngatho Mwathani mbere ya na ciana ciaku ake Florence tũgakũgatha mũno Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa magegania maya wĩkĩte. Martin rĩrĩa atũire akũrĩte ndarĩ amenya na ndarĩ eciria atĩ nĩ agakinya hĩndĩ ya kũhikia Florence. Florence onake mũkũrĩre-inĩ wake ndarĩ hĩndĩ amenyete akahikio nĩ Martin, no hitho-inĩ yaku Mwathani we ũguũragia maũndũ marĩa hitho-inĩ. Mwathani witũ nĩ ũmonetie ũndũ ũyũ atĩ nĩwe ũwĩkĩte. Rũgendo ũmarehete o mũndũ na makinyũkia make Mwathani, ũmarehete rũgendo ũmerekeirie o gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe magatuĩke mũthuri na 7 days Lord, 6 days and the 7th day they will be wedded, my Father. Twagũcokeria ngatho mũno tondũ wa kũmehereria nganja ciothe, irĩma ciothe ũgaciflatten, mĩkuru yothe ũkagirie matware Mwathani, ũkamanyitĩrĩra. Twagũtĩĩa mũno Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ciana ici citũ iria Ngai ithe witũ arĩ ta mahũa me mbere itũ ta kanitha Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũhe kĩhiko gĩtheru Mwathani gĩkĩroka. Nĩ wega Mwathani witũ ona nĩ aciari a Martin na aciari a Florence rũgendo mokĩte kuma rĩrĩa ciana ici cia maheire ũhoro ũyũ na makaigua nĩ metĩkĩra onao atĩ ũcio nĩguo wendo waku. Mwathani ũmarathime. Nĩ kũrĩ na rũgendo rũrũ rũtigarĩte rwa thikũ icio nyinyi Mwathani, twahoera Martin na twahoera Florence na timu yothe ĩrĩa ĩramateithia nĩgetha ũhoro ũcio ũkagacĩra Mũthamaki, wĩtĩkĩre kũmateithia na kũmaiyũrĩrĩria na wega waku wa igũrũ, nĩgetha Baba onao othe
magacoka gutuika akurathimwo ni undu wa gutirira ciana ici citu. Ni wega Ngai ni gutuhe gikeno kinene mbere itu mwathani witu, tugweterera twina gikeno tukimenyaga Ngai ithe witu ati o ni undu uguthii ugikaga o toguo Martin atũririkania ũhiki ũyũ nĩguo ũkorwo wa mbere harĩ kanitha witũ mwerũ. Mwathani twahoya ihiko ingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩonereria gĩkĩ. O mũthenya Ngai ithe witũ ũkarathimaga ciana citũ ikahota gũkinya ikinya rĩrĩ Martin na Florence makinyĩte, nĩgetha tũkenage Ngai ithe witũ. Nĩ ngatho tondũ tũtiroka haha tũbanga mathiko kana tũcakae Ngai ithe witũ, turoka twĩharĩrĩrie gũkena o makĩria na kuga ngemi na ndũhio nĩ ũndũ wa ũhotani wa Martin na Florence. Mwathani nĩ ngatho Mwathani, tũnyihanyihĩrie Ngai ithe witũ, no ngĩenda ũtũninĩre ikuũ, no ũtũninĩre mĩrimũ, no ũtũninĩre maũndũ ma kĩeha Mwathani, ũtũheaga maũndũ ta maya at least Mwathani ihinda rĩrĩ tũtigarĩtie rĩ ũtũũro ũyũ, tuonie maũndũ mega mbere itũ Mũthamaki, na nĩ tũgũgũcũthĩrĩria to ũhoro ũyũ wa ũhiki ũyũ Mwathani, no ũhotani maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ ma ciana, noguo ũratuonia atĩ marĩa wambĩrĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũcokaga kuga nĩ ndanoga ũgatiganĩria njĩra. Mwathani amagũtĩ rũgama na ithe witũ na ũmonekanĩre na ũmateithie na ũgatũma matinde marĩ akenu mũthenya ũcio ona thutha ũcio wa kũingĩra nyũmba-inĩ yao. Twamahoera kĩrathimo kĩrĩa Ngai ũheanaga kĩrĩa gĩtangĩcoka gũtunyanwo, twahoya ũmahingũrĩre mĩrango ĩrĩa ĩtangĩcoka kũhingĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Choir.
Tumahorere rohĩ rwega. Nĩ tũkũgatha Ngai nĩ hau tũkinyĩte. Ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta andũ a Gatwĩkĩra matũinĩre rwĩmbo rũmwe. Afu Stanley nĩ egũbuata. Andũ a Gatwĩkĩra arĩa matũcereire ageni aitũ. Andũ a Gatwĩkĩra arĩa matũcereire. Bwana asifiwe. We are the Delights from Gatwĩkĩra. We're gonna present a song. Je, ningezaliwa kwa nchi siyo kujua, nikikutaja tu wananiua. Kubeba kitabu chako Baba ikuwe hatia, ungenifikiaje? Ungenifikia na vile nimeonja uzuri wako sasa najua, na vile nimeonja upendo wako sasa najua, ungenifikia. We ni Baba, ungenifikia. Ungenifikia. We ni Baba. Niteleze, niteleze, nianguke, nikose na nichafu. We ni Baba. Kweli Baba. Niteleze, nianguke, nikose na nichafu. We ni Baba. We ni Baba. Na je, ningependana na mpenzi asiye kujua, nikose wakati wako Baba ameshachukua. Kubeba kitabu chako Baba ikuwe ushamba, ungenifikiaje? Ungenifikia. Na help me sing. Na vile nimeonja uzuri wako sasa najua, na vile nimeonja upendo wako sasa najua, ungenifikia. Kweli Baba. Ungenifikia. Kweli Baba. Niteleze, niteleze, nianguke, nikose na nichafu. Ungenifikia. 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 Kweli Baba. Niteleze, niteleze, nianguke, nikose na nichafu. Utanifikia. We ni Baba. Utanifikia. Kweli Baba. Niteleze na nianguke, nikose na nichafuke. Utanifikia. Kweli Baba. Utanifikia. Kweli Baba. Utanifikia. Thank you. Stanley.
Mwega kanitha. Hama ritwa ni Stanley. Na ndina presentation. Ukai tugoshe mwathani na gekeno Ngai wa ũhonokio witũ nĩtũthiĩ harĩwe tũrĩ na ngatho tũmũinĩre tũkenete Ukai tugoshe mwathani na gekeno Ngai ũhonokio witũ nĩtũthiĩ harĩwe tũrĩ na ngatho tũmũinĩre tũkenete tondũ Ngai nĩ mũnene na mũthamaki wa thĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na mũthamaki wa thĩ yothe tondũ Ngai nĩ mũnene na mũthamaki wa thĩ yothe Thank you, kanitha. Amen. Dancers wanna present. So let us welcome the dancers. Wapigie makofi. Jehovah,
I'll praise you forever. When you can't come, you will know who the blessings that follow. From the north side to the south side, send a Jesus with a show. God, you are great. God, you are great. You are ready to be praised. Cause he did happen, I see you come by. Thank you. God, you are great. God, you are great. You are ready to be praised. Cause he did happen, I see you come by. Thank you. You're a good number. Now you be my activity. Cause he did happen, I see you come by. Thank you. You're a good number. Now you be my activity. Cause he did happen, I see you come by. Thank you. Nimaruta wira mwega muno undu ngenda kumona na thota na mone baadaye. I want to welcome Church Warden. Alafu awaneko welcome secretary. Wow. Andu akwa thiini wa mwathani kainde mugeithio na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega marĩtwa makwa no cudi manengeneire mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha thuri a kanitha kainde kĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mwega mũno kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa December mũkĩigua nĩ mũiyũkĩtio na moko merĩ na meciria mega tanathiĩ na maũndũ marĩa ngwaria haha reke nyambe njoe kamweke gaka mũcokerie ngatho akristiano othe a kanitha wa Ndenderũ nĩ ũrĩa mũracelebrate kana gũkũngũĩra mũthenya wa itha tondũ nĩ mũrokĩte mũrĩ aingĩ na mwĩna wendo na ti itherũ mũronania gĩkeno kĩanyu kwĩ mũbishofu nĩ ũndũ wa mũbishofu gũka gũtũhingũrĩra kanitha ũyũ rĩu kanitha ũyũ nĩ mũhoere kĩrĩa tũngiuga nĩ Ngai witũ atũteithie nĩgetha Roho Mũtheru acerage thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩka twĩ kanitha ũyũ tũkagocithagia Ngai witũ tondũ rĩu nĩ mũrathime twĩ hamwe mũtikĩhũĩre rũĩ nĩ ũndũ wa gũkena kwa ira kĩrarĩ gĩkeno gĩkĩrunjano na ageni arĩa marokĩte nĩ maramakire nĩ ũndũ ũrĩa mũthiĩte na mbere na tuga nĩ mawĩko ma Jehova guoko kwa Ngai gũtangĩrĩ na ithuĩ tũtingĩrahotire gũkinyia hau koguo tũgakĩiga atĩrĩrĩ nĩ mawĩko ma Jehova Ngai nĩ mũthingu na nĩ ahingagia maũndũ marĩa wahoya kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa twaikarire thĩ ta thuri a kanitha nĩ twaigire Ngai atũteithie tũhote gwaka kanitha classic nĩguo classic atũteithie ti ithuĩ Ngai atũteithie twake kanitha classic noguo nĩguo kũronanirie mũthenya wa ira agĩkorwo mũbishofu nĩ ekuga cathedral macindĩte ĩti ũhoro wa ma na ithuĩ twĩ gakundi kani cathedral ĩrakwo nĩ parishes cia Diocese of Mount Kenya South mũririkane tũrongeirwo rĩtwa rĩngĩ rĩgwĩtwo atĩa Joan rĩu tũrĩtaga Ndenderũ Joan koguo Joan nĩ tũro Saint Andrew na Saint Joan augire Saint Andrew and Joan eni nĩ wegarĩria dini aya ndakinya hau mũnjĩtĩkĩrie njuge nĩ thengiũ mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa yuthi na nĩ matuonia ũrĩa mangĩhota gwĩka kĩmaringĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ mũtikauge mũrĩ atongoria rũciũ ũmũthĩ nĩ inyuĩ atongoria no harĩa tũtangĩiganĩra ithuothe no mwĩiguage mũrĩ atongoria thĩinĩ wa kanitha ũyũ maũndũ marĩa mũngĩenda gwĩka ma kũgocithia Ngai mũmekĩre gũkũ mwĩna ngoro njega na nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo tondũ kanitha ũyũ nĩ witũ ithuothe na mũrĩ atongoria na Ngai nĩ ũheanaga iheo na andũ nĩ mahetwo iheo itiganĩte o mũndũ rita rĩake na andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo gĩake ũru no gũkunĩkĩria kĩheo kĩrĩa ũhetwo kĩheo gĩa kũhunjia gĩa gũthoma gĩa kũina nyĩmbo njega the way you walk the way you talk reke maũndũ mothe makorwo marĩa ũreka nĩ makũgocithia Ngai rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa twĩ kanitha-inĩ ũyũ mwerũ
the way you talk, the way you walk, and even the way you think. Reke horo ucio korwo ni ukugocithia Ngai witu, na tweka uguo Ngai witu no egutuonekera maundu-ini maitu, na kanitha ni uguthie mbere. To kanitha tu nyumba, ona ngoro citu ni ikwenda gwakwo muno, na uguo ndoiga Roho Mutheru acerage thiini witu, nigetha wonwo ukonwo mundu ucio imite kanitha-ini wa Ndenderu, na uria araria uria ungikenia Ngai. Mau nimo maoya makwa, njoke njuge tutithiete uru tondu maundu ni mega na ni gukwagira muno makiria twi nyumba-ini no njeru twigangare maundu-ini maitu, na maundu maria matigarite ithuĩ twĩkuo no ithuĩ tũgwĩka. Rĩmwe njĩtĩkĩrie kamweke gaka nyamũkĩre mũhunjia witũ ũigue atĩ nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ akristiano wa gũkũ Ndenderu. Maũndũ marĩa Ngai akũharĩirie nĩ ũkũmarehere. Youth continue. Congratulations once again. May God bless you all. Thank you. Secretary witũ atũrehere maũndũ ma mũciĩ na nĩ twakena kinya hau tũkinyĩte. Ona watondoira gĩkũũ nĩ kĩega. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Akristiano wa St. Andrews and Joan muriega rucine. Mwathani arogocwo. Ni muthenya mwega wa gucokeria Ngai ngatho. Muthenya wa mbere wa December uria twina mweri mweru turatongorio ni theme iria irauga tuikare twihandite thiini wa utheri munene uria wokire guku thi kugerera guciarwo kwa muhonokia witu Jesu Kristo. Maundu maitu makihana o sorry nyambe ndigwete ni undu wa ageni maritwa makwa ni John Migwi ni nyenda Jesu ucio ni undu wa kunjiguira tha. Maundu maitu ma muthi mahana o tukwambiria na zones citu. Mahoya ma zones Kagondo magathoma kwa Samuel Githenya kana kwa ithe wa Nduta. Rwaka magathoma kwa Joyce Wanjiru wa Gicango. Tuamba magathoma kwa Mary Woki. Nao Kia Njogu magathoma kuria mararirie kwa Eda wa Njaga. Maundu macio mangi ni kuma vika desk-ini ya mutungatiri witu. Wa mbere ni kumenyithio uhoro wa kibatithio gia ciana kiria gigakorwo kuo muthenya wa mweri 25 wa Christmas Day. Tugakirwo kana tukorio aria mangienda kubatithirio ciana marathie na mbere na kuona athuri a kanitha hena mweke ucio umuthi twarikia githomo na ni undu ni makonwo ni mutungatiri muthenya wa Jumatano ino ibere itu. Koguo tumenyithie hihi aria matokete kuona athuri a kanitha ni undu ni makonwo ni mutungatiri muthenya wa Jumatano mathaa maria mutungatiri onagwo makuma thaa 2 cia rucini. Undu ucio ungi kuma o desk-ini ya mutungatiri witu ni kumenyithio kana kuririkanio uhoro wa kiumia giki kimbere itu muthenya wa kiumia giki kiroka kia mweri 8 wa December niguo tugoka twihariirie ni undu wa Family Thanksgiving Sunday. Igakorwo muthenya wa kiumia gucokia ngatho ta family na tugathoma service imwe ithuothe kuma githomo kia rucini na ithuĩ githomo gia Gikuyu. Service ikambĩrĩria thaa 3 cia rucini. Koguo turirikane tugoka tene tugathoma tũrĩ ithuothe hamwe na nĩ gucokia ngatho ta family ona nĩ gukinyio mweri wa December. Koguo tuhorere muthenya ucio na tugiuke twihariirie na tumenyithie ona aria angi aitu mekunene. Undu ucio ungi naguo kuma kwi Mothers Union atumia othe wa Mothers Union kana utari wa mothers ni marorio matigwo o hanini twarikia githomo. Nao kama members ona athuri othe kungihoteka mwitikire please ona ithuĩ tutigwo twarikia githomo. Athuri othe mwitikire tutigwo o hanini na ithuĩ twarikia githomo. Namo maundu macio mangi mahana ta uguthoma ni turaririkanio uhoro wa ni retirement service na gucokia ngatho kwa lay leader Captain Faith Wairimu wa Kinyanjui na igakorwo kuo mweri 15 December wakorwo kwi muthenya wa kiumia
na igakorwo kuria kanitha-ini witu wa St Marks kuria Mukui. Service ini igithie na mbere kuoguo ni kwambiriria mathaa ma 4:30 muthenya ucio ni tukinyititwo ugeni gucokia ngatho ni undu wa Captain Faith wa Wairimu wa Kinyanjui. Naho kuma Kiambu Sub County Veterinary Office ni turamenyithio kana we mkulima mfugaji we urithagia mburi na ng'ombe ona kana ngurwe ni undu ni kuroneka ni kumirite murimu wa muriru niguo witagwo anthrax. Mahiũ macio ni magakorwo magithecwo ni undu wa kurigiriria murimu ucio. Na cio thikũ cia gutheca murimu ucio ni kwambiriria Jumatatu ya rucio mweri 2 Disemba macoke maruge mathie muthenya wa Jumatano. Koguo ni thikũ 2 Jumatatu na Jumatano nicio mweri 2 na mweri 4 Disemba. Na ni matura maya maitu itura ria Ndenderu na Kianjogu na Gatwikira. Na uhoro ucio ukambagiriria thaa 3 cia rucini makarikia thaa 10. Na hena marihi o nyamu akorwo ni ng'ombe kana mburi kana ngurwe ni karihio ciringi 150 ni undu wa murimu ucio wonekete wa muriru. Undu ucio ungi naguo ni kuma kwi Musafi Opticians ni uhoro wa ugima wa maitho. Ni maratumenyithia ni magakorwo haha thibitari-ini kurigania na wabici ya Cibũ muthenya wa Jumaine mweri 3. Ni uhoro wa kurorwo ugima wa maitho. Ni gukaheanwo miwani ti kuheanwo ugiuke wihariirie ugakua ciringi kuma 500 ni undu wa wani na ciringi 50 cia kwiyandikithia. Mathaa namo ni kwambiriria thaa 3 cia rucini makinyie thaa 8. Maundu macio mangi ni uhoro wa imenyithia cia kieha. Ni turamenyithio uhoro wa gikuo kia Joseph Kinuthia wa Wairimu iria kionekire muthenya wa Jumatatu. Arari mumemba wa Kianjogu Welfare Group na turamenyithio ati mahoya na macakaya ni marathie na mbere kwao mucii itura ria Kianjogu opposite mukawa uyu witagwo Essence. Ni maragituhoya uhoro wa guthie gucakaya nao undu mwe na githomo kia macakaya. Na tukamenyithio ati uhoro wa mathiko ni muthenya wa Jumaine ino ibere itu ya mweri 3 uyu wa Disemba kwao mucii kwambiria thaa 5 cia rucini. Tumenyithitio uhoro ucio handu-ini ha committee ni Esther Wairimu wa Toiye. Ari na kimenyithia kingi gia kieha ni turamenyithio uhoro gikuo kia Virginia Wanjiku Nene oyo na ritwa ringi Kuni ni uria wakwiriire kuria bururi wa Iraq. Tukamenyithio ati mwiri ni wakinyire guku bururi-ini. Na Virginia Wanjiku wa Nene ni mwana wa former councillor Wilfred Onesmus Nene wa Gishu. Na mathiko ni muthenya wa Jumatano ya mweri 11 ni kiumia kiria kingi kwao mucii itura ria Gatwikira ni hakuhi na kanitha ucio wa ACK St Stephen Gatwikira. Arona kimenyithia kingi gia kieha turamenyithio uhoro wa gikuo kia John Dongi Kang'ang'i kiria kionekire mweri 25 wa 11. Family na arata maracemania oro muthenya gwake mucii kurigania na ofisi ya sub chief wa kuria Gacarage ni undu wa kuhoya ona undu mwe na kuhariria mathiko. Mathiko magakorwo muthenya wa Jumatano ino ibere itu mweri 4 Disemba na ni gwake mucii Gacarage. Na igongona ria mathiko rikambiriria thaa 5 cia muthenya. Handu-ini ha committee ria rabanga uhoro ucio tumenyithitio ni Peter Gacanja. Muthia hena kimenyithia kingi gia kieha ni uhoro wa gikuo kia mutumia witagwo Margaret Wanjiru wa Kamunyu. Ni mwana wa atigaire Francis Kamunyu Githuma na Priscilla Njeri wa Kamunyu. Macakaya marathie na mbere kwa murwe ni itura ria Kahuho.
muthenya wa mathiko magakorwo mema muthenya wa Friday ya mweri 3 uyu wa December mugunda-ini wake Kahuho. Nimaragituhoya tumatwarire uhoro wa githomo kia macakaya undu mwe na kumomiriria riu matigitwo ni mwendwa wao. Muthia a Cristiano a St Andrews and Joan ni undu wa muthenya munene uria turari naguo ira tukihingurirwo kanitha ni bishop witu hena mweke uhoro ucio wothe wa kuma o riria twaumire kuria Karura tugiuka kanitha aria mekuririkana aria twari kuo kanitha ka Mabati history yo yothe kinya uria turokire turahingurirwo kanitha uyu mweru uhoro ucio wothe wandikitwo haha mandiko-ini na we utanagia na mweke wa kugura magazine ino cie kuona ni nyingi muno so please wetikire twarikia githomo nicigokorwo ikiendio haria nja na no ciringi 300. Uhoro uria wi haha hena utonga muingi muno wa history ya kanitha uyu uria tuthiete tugikaga o kahora Ngai ari hamwe na ithui na riu ni turagire na ritwo guo turagitwo koguo ni wega magazine icio ni nyingi ndugetikire kuinuka rite na no ciringi 300 niguo weigire history yo ona wigire njiarwa ciaku iria cigoka thutha ucio na mwathani amurathime mugika uguo na mugie na kiumia kiega. Asanteni sana. Tukurugama tuheo rwimbo niguo aria mena gicunji gia 10 marehe. Turugamai tuheo rwimbo. Nekewe nakio utaheirwo ndirinde nakio menya uhane ta uta aria mena gicunji gia 10 ni inyuĩ mwero moke aria mena gicunji gia 10 moke no muinage rwimbo rũu cireka ithandũkũ rĩu haha nekewe nakio utaheirwo aria mena gicunji gia 10 utaheirwo menya uhane ta utaheirwo ocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo ngwenda nyũmba turiai maru nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na nĩ ngoiga ũrĩa ciana hũthĩrwo ngwenda nyũmba nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o turiai maru arĩa mũkũhota gũturia maru nĩgetha tũhoe. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Ngai na we Ngai nĩ woheaga andũ aku o ũrĩa wona kwagĩrĩire ũmahe no wahe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmũhete nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na rĩu Ngai ithe witũ koiga atĩ ngeriai muono ya ngũmwĩkĩra nĩndĩmũhingũrĩre ndirica cia na igũrũ na ndĩmũhereri cianangi na rĩu mwathani aya nĩ moka gũkũgeria wĩtĩkĩre Ngai kũrathima kĩrĩa mekũruta gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku nakĩo gĩtuĩke bigungũro ya kũhingũra ingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani makona nyingĩ cia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkũmakĩrĩrĩria na rĩu mwathani makimara magĩcoka na makĩruta mawĩra mao mwathani kũrĩa meonagĩra mũgate wao mũthenya ũmatũngagie mũnyaka waku na nĩtwakĩmarathima rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Mũthi mũgĩikagia hau hena tũrima tũtatũ no ũikie karĩa ũgũikia rĩu people rĩa kũrĩrĩkio mũrĩcihingũre mũrute mũtware na harĩ ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati turugamai
mai tuhe rwimbo niguo twamukire muhunjia roko mukire muhunjia kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa oreri twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro ĩndĩ o kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Wakũgoca mũno mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda tũke nyũmba-inĩ yaku tũgũcokerie ngatho tũgũtĩe tũgũkumie tũkũinĩre na tũkwambararie Ngai na nĩrekinya ihinda Jehova ũkwenda kwaria na ngoro citũ mũthamaki na tondũ nĩ wagomania Isiraeli tũhũ nĩ tũĩ wĩna kĩrĩa ũtũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũgĩtũhũnia na ciugo ciaku cia igũrũ na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũkĩinũka tũinũke twĩna mwĩhoko ona twĩna hinya mwerũ ũthĩranie ta coro waku Ngai na kĩo kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rekei twĩtĩkĩre gũikara thĩ. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega na nĩ honoketio nĩ Kristo wa Ngai na akahe kĩĩrĩgĩrĩro gĩake kĩa muoyo wa gũtũũra tene na tene. Nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ acihingagia na ũrĩa ekwenda gwĩka na andũ ake gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria na rĩrĩa oiga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria na harĩ orota gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkania nĩ tondũ we etagwo Ngai na nĩwe mwene hinya wothe. Ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa St Andrews St John's mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndinĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũhe pulpiti nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai mũthenya ũyũ wa mbeũ njĩthĩ na nĩgetha Ngai witũ atuonie atĩ rũũru rwake rũtihukaga. Ũguo nĩguo Ngai arenda gũtwarĩria atĩ rũũru rwake rũtihukaga ndarĩ eyagĩria matigari ona kũngiuga nĩ gũthũkire mũno ithe mũtiona Ngai ena mbegũ yake na no ĩgũthiĩ na mbere gĩkaga atĩa ĩgĩtheremaga. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ona ndĩhohaga na ndĩcinagwo nĩ riũa. Nĩ gwega njĩtagwo Pauline Muthoni wa Mwangi nĩ honokete Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndũmĩtwo nĩ mũbishofu kũrĩa cukuru witũ wa Mũthurwa Girls nĩkuo ndungataga tũirĩtu tũu na nĩkĩo muona tũrarũga tondũ ngĩikara na mumo wage kũrũga matirĩ kũiguaga rĩu nĩ tũkĩrũgaga na tũkagoca Ngai. Nĩ ndakena ona nĩ ũndũ ũrĩa mũrerutĩra kũgoca Ngai nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũngĩ tũngĩkenera tiga nyũmba-inĩ Ngai. Ithe arĩa angĩ mena kũu nja ti kĩrĩro na ithuĩ nĩ tũgũyũka gũkũ tũikare ta andũ makuĩrĩirwo ithe tũtigũkena nĩ ũndũ wa Ngai. Ngakũririkania atĩrĩrĩ mwendwa wa Ngai ona kwarahũka rũcinĩ no tha cia Ngai to nginya kũrĩ tũrakomire nao na matineka atĩa angĩ marahũkire no meta itanda-inĩ cia thibitarĩ. Ũngĩ arakomire akĩonaga akĩra tekuona ũngĩ arakomire ngoro yake akĩhũraga wega rũcinĩ ero ena heart attack. No niĩ nawe Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha na nĩkĩo tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai rekei tũmũgocage tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga gwĩka atĩa kũmũgoca na kũmũtĩĩa. Rekei nyingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ kĩo muoroto wa thimu ya mweri ũyũ ĩrĩa ĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Injiri ya Johana mũrango wa mbere na twathomerwo wega mũno nĩ mũyuthi ũcio rekei tũmũhũrĩre rũhĩ.
nĩ athomire no camba mwega mũno na twaigua gĩthomo kĩu kĩaingĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana nĩ araria na mũgambo ũkũiguĩka wega mũno agĩtũtarĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa Ngai na ũhoro wa ũhonokanio witũ harĩa waumĩte atĩ o kĩambĩrĩria-rĩ ũhoro warĩ o kuo ũhoro ũyũ mwega ũhoro wa ũhonokanio ũhoro wa ũtheri wa Kristo warĩ o kuo kuma kĩambĩrĩria na agagĩtũtarĩria wega agatwĩra atĩrĩrĩ na ũhoro ũcio we mwene-rĩ warĩ Kristo nake agĩtuĩka mũndũ na agĩtuĩka kiugo kĩrĩa twaragia mũthenya wa ũmũthĩ kĩa ũhoro wa ũhotani wa Jesu Kristo narĩkia ũguo-rĩ Johana akamũtarĩrĩria atĩrĩrĩ nake arĩ ũtheri na ũtheri ũcio nĩguo ũtwarĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo niĩ nawe tũtiguaga thoni rĩrĩa tũkuga Jesu nĩ mũhonokia reke ngwĩre to ũguo tu kũrĩ matahotaga ona kũrĩ mũndũ wanathiĩ kũgeithia mwathani agocwo akũra ndĩ mwega tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ na ũtheri ndarĩirwo nĩ ũtheri wa kiugo kĩama na kwoguo ciugo icio itingĩhota kuma thĩinĩ wake no we warĩirwo nĩ ũtheri kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ-rĩ tũnua twitũ naguo nĩkuo twĩkaga atĩa twaragia kwoguo we wĩna ũtheri wa Kristo ndũngĩigua hinya kuga nĩ mũhonokia ndũngĩigua hinya kuga we wa kanitha ndũngĩigua hinya kuga nĩ wendete Ngai na thimu ya mweri ũyũ ĩratwĩra ũhoro wa kũrikĩra thĩinĩ wa ũtheri ũcio arĩ we Kristo Jesu na andũ a Ngai harĩ maũndũ tũreka magatũma tũranwo na tha cia Ngai ona tũrĩa Ngai tũkaga kuona ũtugi wa Ngai nĩ tondũ nĩ tũrarega ũtheri ũcio twarĩre kũna tũgetigĩria nĩ tondũ nĩ tũrendwo tuonoke nĩ tũroka kanitha-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wa marĩ nĩ ũtũtaũkĩirwo kũna nĩ twendete Ngai na ngoro citũ ciothe nĩ tũmwĩhete atuĩke ũtheri witũ na ũtheri wa makinya maitũ na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ nĩ ndĩragĩire na ũndũ wa gwĩciria tondũ hingo ciothe Ngai akĩaria kaingĩ nĩ ahũthĩraga ũmbi wake nĩgetha tũmũtaũkwo ũrĩa arenda kuga thimu ya mweri ũcio ũrathirire mũthenya wa ira ĩraragia ũhoro wa nderi na twahũthĩra nderi nĩ ũmbi wa Ngai no nĩ tũraũtaũkagwo wendi wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mũthenya wa ũmũthĩ arahũthĩra ũtheri no ũmbi wake na nĩ arakĩenda atĩrĩrĩ twĩgerekanie na ũtheri ũyũ nĩgetha tũhote kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũtheri ndũrĩ watukana na nduma ndũrĩ waiguana na nduma either ũhiũhe kana ũhore ũkorwo wĩ ũtheri-inĩ kana wĩ wa nduma no ũngĩgeria gwĩtua ũtheri na wĩ wa nduma no ũkanĩkwo mũthenya ũmwe kana itiguo ona ũngĩgeria gwĩtua atĩa wĩ wa ũtheri na wa nduma no tũkũmenya tondũ mũtĩ ũmenyekaga na maciaro maguo na mũndũ wa ũtheri athiagĩra ũtheri-inĩ mũndũ wa ũtheri ndathiaga nduma-inĩ na maũndũ marĩa ndĩrageririe kuona ma ũtheri-rĩ marĩa mangĩtũma twĩrute na ũtheri ũyũ Kristo atwarĩra-rĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũtheri thiaga werekereire na gĩthũngũ tugaga the light it travels on a straight line ũtheri ũthiaga werekereire nduogomaga ndũhũraga kona ndumaga njĩra-inĩ ĩrĩa ĩ mwerekera wayo ũthiaga werekereirie ũrũngĩrĩirie
na angĩkorwo Kristo we mwene ũtheri nĩ agĩire thĩinĩ witũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga tũrũngĩrĩirie. Twagĩrĩirwo nĩ kumaga njĩra-inĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũthiaga tũrũngĩrĩirie. Na mũndũ wĩna ũtheri na akarũngĩrĩria njĩra ndaiguaga thoni, ndaconokaga, ona angĩũkĩrĩrwo ndahotekaga, nĩ tondũ ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũiganu wa kũmũrĩkĩra njĩra ciake, nĩ mũiganu wa kũhũrana na thũ ciake, nĩ mũiganu wa kũmũtira rĩrĩa erereka. Tarĩu inyuothe twĩ haha tũgĩũka rũcinĩ kanitha, gũtirĩ mũndũ wehitha na gũtirĩ wagera kanyu njurĩ. Ĩtiguoi, ithuothe twoimĩra kĩhingo-inĩ na twakua Bibilia na tuoka twĩna ũcamba, tondũ twathiĩ tũrĩ andũ a ũtheri na nĩ twerekereire kũrĩa tũrathiĩ. No andũ a nduma mathiaga na kĩ? Na nduma, na mathiaga makĩhũgaga. Na ona rĩrĩa makinya harĩa marathiĩ rĩ, mambaga gũcũthĩrĩria kahe mũndũ ũreka atĩa, ũramona. We nĩ ũcũthĩrĩrie wakinya kĩhingo-inĩ, ũkire werekereire, ona ũkĩũĩ harĩa wĩikaraga, woka waikara hau nĩgetha wĩigue ũhoro mwega wa Ngai. No arĩa mathiaga na nduma mathiaga mehũgĩte, mathiaga maconokete, tondũ rũcinĩ nĩ agokĩra na thũngũri, ambĩrĩrie kũũrio nĩ ciana, baba nĩkĩ ũrekire haha? Rĩu ona gũtarĩrio ũrĩa arekire ndehota, tondũ nduma nĩ cingimanire na nĩ agĩire na thũngũri, nĩ atihangirio, no ũrĩa wĩ ũtheri-inĩ ndatihagio. Ĩro cio mũrigainie, thiaga wĩ mwerekereru. Ndagũthaitha mũndũ Ngai ndũkogome, njĩra ya ũtheri nĩ yerekereire na nĩ yonanagia. Njĩra ya ũtheri ndĩhĩtithagia mũndũ. Rekei twerekerere njĩra-inĩ cia Ngai na njĩra-inĩ ya ũtheri. Na nĩho kiugo kĩa Ngai gĩtũragia, hihi kana mũkũyũ wagĩciara ngumo kana ngumo ĩciare ngũyũ, gũtingĩhoteka. Wĩ wa ũtheri, wĩ wa ũtheri, na thĩinĩ waku gĩthima kĩrĩa kĩrĩho nĩ gĩa ũtheri. Na tũririkane atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa tũkũgera rĩ, kaingĩ nĩyo ciana citũ igeraga, tondũ maũndũ marĩa tũreka rĩ, nĩmo ciana citũ ciĩkaga atĩa? Irũmagĩrĩra. Na ti marĩa tũroiga, marĩa tũreka atĩa? Tũreka. Na ũtheri ti kũiguo wũiguagwo, ũtheri nĩ kuonwo wonagwo. Tũtigũkiuga namwe matikũregenyũka, no na mangĩregenyũka nĩ maririkanaga, na kaĩ baba witũ ndahanaga atĩa? Ndarĩ wa kĩhĩrĩga gĩkĩ, mami witũ ndahanaga ũũ. Nĩ tondũ ũtheri nĩ wĩkũraine, na nĩkĩo twauga ũthiaga ũrũngĩrĩirie, wĩ mwerekereru, ndũtũgũgaga, ũthiaga ũrũngĩrĩirie. Ũndũ wa kerĩ, atĩ ũtheri nĩ ũhotaga kũgera handũ hatarĩ kĩndũ. Tarĩu niĩ ingĩtua gũtembea, ithe to nginya ngorwo nginyĩte handũ thĩ. No ũtheri rĩrĩa warire rũcinĩ rĩ, nĩ ũririe ngũkinya ha? Ithe to kwĩtwara wĩtwarire, tondũ nĩ ũĩ njĩra ĩyo. Ũtheri nĩ wĩtwaraga, na ũtheri nĩ ũhotaga kuoya mweke wa kĩndũ gĩtahana na ũgaikara kuo. Gĩkaga Gĩkũyũ nĩ kĩritũ mũno, tondũ kĩrauga atĩrĩrĩ, light occupies vacuum. Oyaga kanya ka handũ hatarĩ na ũgaikara ho. Rĩu ona ũngĩrwo nyite ũtheri ũyũ ndũngĩũnyita, no wĩ kuo na nĩ woire ithenya rĩu. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tũngĩtuĩka ũtheri wa Kristo ũrĩ thĩinĩ witũ, gũtirĩ mwanya ona ũmwe wĩ ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ ũtheri wa Kristo nĩ ũiyũire kuo.
muoyo wa Jesu nĩ ũiyũire kuo kũiganĩra kwa Ngai kũrĩ thĩinĩ witũ, na rĩrĩa ũtheri watwarĩra ona hau manduma ya kĩhĩrĩga kĩna, ũtheri ũcio nĩ ũmĩingataga. Twĩ haha na twĩna maũndũ maingĩ mũno tũragerera, na kwĩna ũtingiaru wa mũhĩrĩga mũna. Ũtheri wa Kristo nĩ wĩiyũragĩrĩria. Rĩrĩa ũtheri wa Kristo wara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtingiaru ũcio ona wĩ wa mbeca nĩ atũihũragĩrĩria. Nĩ okaga akaingata kĩeha, gĩkeno gĩkagĩa thĩinĩ witũ, akaingata ihoru, akaingata kĩrĩro, akaingata kũnyamarĩka, agatuĩka nĩwe wagĩa thĩinĩ witũ. Koguo ũrĩa wĩna Jesu ndarĩ na ũtingiaru, nĩ tondũ nĩ mũihũrĩrĩrie nĩ ũtheri wa Ngai. Na twĩtĩkĩre kũihũrĩrĩrwo nĩ ũtheri wa Ngai andũ aitũ. Maũndũ marĩa mothe matũgũmĩire ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ atoria, tondũ nduma nĩ ndoria nĩ ũtheri. Na mũndũ ũrĩa ũthiaga ũtheri-inĩ, na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũihũrĩrĩrwo nĩ ũtheri agĩkoragwo na ũcamba, o ta ũrĩa wonaga riũa rĩkaratha na mũingĩ mũno. Ona ũngiuma njoro ũguo bakũhumbĩra maitho tondũ wa ũrĩa wacinwo. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa wĩna ũtheri wa Kristo akoragwo na ũcamba maũndũ-inĩ make. Tondũ rĩrĩ, ũrĩa thĩinĩ witũ ena hinya gũkĩra arĩa menja. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũtheri ũhana gĩcicio. Ndiũĩ kiugo kĩega kĩa reflection na Gĩkũyũ, no hũthĩre gĩcicio. Ũtheri ũhana gĩcicio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtũmũrĩkagĩra, nĩ ũtuonagia ũrĩa ũhana. Rekei ndĩmwĩre, mũndũ ũrĩ ũtheri-inĩ, ona arĩa marigainie nao, ona arĩa matũraga nao, nĩ monaga mũndũ ũcio nĩ wa ũtheri wa Kristo, tondũ ciĩko ciake nĩ iramwarĩrĩria, mĩario yake nĩ iramwarĩrĩria, maũndũ marĩa ekaga ona no maramwarĩrĩria, ona andũ arĩa twaranaga nao no maramwĩka atĩa? No maramwarĩrĩria. Nĩ tondũ ndũngĩgĩkorwo wĩ wa ũtheri ũtwarane na nduma twarie maũndũ maku mega. Na ciana citũ nĩ irenda kuona mũno matũroraga ũguo ta gĩcicio, nĩgetha meone ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũrogĩtũra twĩ gĩcicio maitho-inĩ ma ciana citũ, marogĩtũra merutaga na ithuĩ maũndũ marĩa tũreka na maũndũ marĩa tugaga magakorwo nĩ maringaine na Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ciana ikinyaga ikorania, kamũthĩ atangĩgĩa na karũgendo mambe magĩe thayũ thikũ igĩrĩ, tiguo makoranio ũguo. Okorwo nĩ mũkũrũ akorio mũkũrũ, ũtangĩgĩthiĩ kũgeithia cũcũ, nĩgetha mehererwo thikũ cigana mwagĩe thayũ. No korwo twaikara na ũtheri ũrĩa wa ma, ona ciana citũ no ciĩrirĩrie gũtũroraga na gũtuona, na ciĩroraga na ithuĩ ta gĩcicio. No ngĩenda kũmenya ona ũtuĩka andũ aingĩ aitũ haha nĩ tũkĩrĩtio ũhoro wa ngenge, thiwĩrorere tũcũcũ twaku tũgĩthaka. Hĩndĩ tũthakaga twĩtaga karũngũrũngũ, rĩrĩa tũkanagia tũindo na tũgathondeka nyũmba cia mahiga makauga ĩyo nĩ sitting, ta marorere ũrĩa kahĩĩ kau kareka, nĩguo ithekaga. Okorwo kaga na ũrũme etanĩte gagũka ũrũmwe karatuo nĩ nyũmba karaingĩra, gagũkũ gũtarĩ andũ, tondũ ũguo nĩguo ekaga atĩa? Onaga. Okorwo nĩ mũtumia ũheaga mũthuri wa irio na matharaũ, kairĩtu kau kanini ũguo gokaga gake, no korwo ndũkũrĩa wĩikare ta nĩ ũkamarora. Ũguo nĩguo monaga thĩinĩ mũndũ wa Ngai menya wĩ gĩcicio, wĩ gĩcicio na wĩ ũtheri wa Kristo.
rimwe tuonaga tarĩ maheni tareke twĩke ka practical kanini kohoro atĩ ciana citũ ithomaga na ithuĩ na mũno ithomaga na kuona gũkĩra kũigua matiguaga ta ũrĩa mona ta rĩu rũcinĩ rĩ nĩ ũkĩragia ciana mũke kanitha no ũngĩtinda ũkĩmera umai mathaa nĩ moru nĩ mekuma no rĩrĩa ũrĩ ũkĩra magokĩra othe na magakinya mbere yaku toya guoko gwaku kuo rĩo mũndũ wothe ndĩmũtiranyana inyuothe no ete guoko gwaku kuo rĩo ndĩrenda tũhutie ikai andũ a Ngai rĩu nĩ ikai ũhutĩtie kũ tondũ nĩkuo ndahutia na ndakwĩra ũndore wahutia kĩreru no mana kĩhoto nĩ ikai rĩha o ũguo akĩrĩguo mũrũguo ekaga onaga mũno ũkĩra kũigua ai ona ũkĩra kũigua ũndũ ũcio ũngĩ wa ũtheri nĩ atĩ ũtheri ndũbataraga kĩndũ gĩa kũwonereria harĩa ũrathiĩ ndũbataraga wacomoka ũguo nĩ weka atĩa nĩ wacomoka ũtheri ndũthiaga gwetherera ũteithio kũrĩa gũtarĩ ũtheri gĩthũngũ kĩroiga atĩrĩrĩ light does not need a medium to propagate ndĩrenda kuonererio nĩ ũĩ gwĩtwara ona ũngĩkĩra kona cigana ũtheri ume haha ũkore haha hena irima rĩrorete ũũ ũroraga na kũu irima rĩu rĩrĩkĩte atĩa rĩrorete ndũrĩ wogomia njĩra ngaũria atĩrĩrĩ andũ a Ngai nĩkĩ kĩratũma tuogomie njĩra citũ na tũrĩ o kwa Ngai nĩkĩ kĩratũma tũgetherere ũteithio wa mĩhĩrĩga na maũndũ na tũrĩ o kwa Ngai nĩkĩ kĩratũma twĩtukanie no theri ndũbataraga gũteithio nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ we ũtheri thĩinĩ kĩ witũ nena hinya no menye hinya-rĩ harĩa mathiaga kwa andũ agore maikaranga matuaga gũthiĩ makerwo atĩrĩrĩ arakuire na arakuirwo nũ mwene ũtheri mahinda make nĩ marathirire aramũthima kĩ amũthima tawa no ũgũthiaga kuo ũcio ũrakuire no arĩa matũraga thĩinĩ wa Kristo ũtheri wao ndũthimĩkaga ũtũraga waraga tene nginya tene tũtirabatara gũteithĩrĩrio tũtirabatara kũruta mahaki nĩgetha twĩkĩrwo ũndũ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ena hinya wa gwathana na maũndũ makagĩrĩra tũtirabatara gũtwara ciana citũ kũndũ ndĩmwĩrire ngoragwo cukuru na niĩ marĩa nyonete Vicar General kuma andũ macukuru nĩ manene maũndũ na iũndũ ciana iroka cukuru ciena ithitũ njohero ithitũ na arakwĩra nĩ aneirwo nĩ baba wao nĩgetha kĩmũgitagĩre ndĩrona airĩtu aya magĩtheka nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga meyohete ũngĩ agĩũka mũthenya ũmwe tũkĩhunjia kĩhunjio kĩarĩ kĩritũ na tũkĩhoya mũno athire akĩra matroni hingũrĩra ndomu akĩhingũrĩrwo agĩthiĩ okire na kamũndũ kadori ti kadori tũtũ tũgũraga nĩ tũrĩa twatumaga tene na ndigi ũguo na matangari ta kau ahetwo kamũgitagĩre korwo andũ acio mena ũtheri wa Kristo rĩ matingĩmathia motheri macio tondũ nĩ manduma mũndũ ũngĩ aroiga handũ atĩrĩrĩ ndinenda kũmwĩtĩkia mũno no nĩ ndĩraigua tarĩ guo atĩ atumia rĩ mũnyende arĩa ithe witũ nĩ tondũ kĩrĩ mũtumia na ndĩrĩ ona kĩbetio nani no kũratuĩka atĩrĩrĩ atumia matiregaga kũnyitĩrwo ibeti tondũ ciĩna mbia nyingĩ cia kũiywo nĩ haru kwanza mũno nĩ haru ũru no maregaga
kunyitirwo tondu ibeti ciena tukai ikara wega mware wa ithe witu igue giki nikirurire mena tukai mekite atia mekuire na riria riothe we wotheri ukagira nduma gwaku gutikagia thayo ringi tiga kurumithia ciana ciaku kirumi kia Ngai na gutukania tiga kugirira ciana ciaku ndiro ukimaheaga tukai mekuire mere kwi Ngai uria wa ma Ngai uria uturaga muoyo na wetagwo theri na ndahetagia na ndabataraga guteithio tondu we mwene ni kihoti tiga kugira maguta mwegetha murugu agithie kuoya passport agathia hitukitio ni aguthie ito ni Jesu woigire ni magoka maringage ciama ihana take ta ciama ni aguthie no kuri aguthie egutura cayaga ndugere njira yothe ri mundu wa Ngai Ngai akwariria agikinya kou ahane ta uri erire kurusu thiini wa Isaia 45 ati ni nguthie mbere yaku ngiharaganagia tuthunguri na irima ona mirango ya igerari no ngutuanga itondu ena hinya mundu wina utheri aturaga utheri-ini na ngwenda gukwirira mbere ya kigongona giki riri ugatuika wa gutukana na nduma ta njira ni wathira tondu Ngai witu ndatukanagio ni mutheru na egutura giki mutheru na nikio mwini umwe wa rwimbo arauga atiriri Ngai uyu we hinya wa atiriri aramwita murugamia wa kuria kwerereku washingimana ni utwikaga theri makinya makwo maigite haraya gugocagire rwaro-ini rwa ihiga kwererekete ri thigwetha maundu mangi utheri guo mwene ni ukurugamia kuria kuinamite ri utheri guo mwene wina hinya wa gutiririra anga tutirona andu angi marathie nigetha muthuri akirehage ciothe akaigirira metha iguru etiguo ukagayaga andu harehe mbeca agoka we mwene agatura ikarire metha ngwire shaitani ni waiherithia inene na akuherithagia nginya riria ukoimbura ake muini ungi arauga atiriri tondu tinie nduraga Jesu ari thiini wakwa nema tinie nduraga Jesu ari thiini koguo titumithaiga tuguturagia ona ti arata ni Jesu uri ari thiini ki thiini witu na rimwe nyimbo cia kiroho iria ciari cia tene ni ndiciendete na aria mari atene tondu ndrona ni aingi guku tuine rwimbo ruru nigetha ndumiriri itu ikinyanire ndaturaga thino ndarieta mugendi uhititie njira haria ndoimiriire no haria ni no ingata muici kana ta mutegi te nyoni yurwo ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia ni mukuri wakwa numie watho wake riu ndi guku thi ngimenyaga nowe okakinya iguru hindi yo gutiari wakunyonereria njira ya iguru ni mwathani wakwa wanyonire ndeja yohoro ria wama akihanda we njira-ini ya muoyo na inyuĩ nĩ ngũmwĩra arĩa mũnyitĩte njĩra ya igũrũ mwĩmenyererei thũ ya ngoro cia
andå njä ra na inyuä mwä rirä gå kinya matu-inä må menya wakinya no tå kambata na hä ndä onoguo å kamenya wega no ndamwä raga rä rä andå arä atheru magaikarä ra itä mathagathagä irwo kuma må thenya å rä a thä no yombirwo ndagå thaitha må no wä rirä ra Kristo no mwä tä kä re kahinda nä gaka ndå kagonderere amå kä ra Jesu nä agwetereire nä må honokie ä ro cio må rigainie tå ra å theri-inä wa Ngai thä-inä wa rä twa rä a Ngai ithe na rä a må riå na rä a roho må theru å theri wa karema-inä woyå rä te thä yothe nä rå ri ä må rä kä te kå rä a kå ruruaga na å theri å cio naguo woyå ire ngoro yakwa tondå mwathani nä rå ria riåa å kakiwaga wa Jesu å må rä kä te ngoro Jesu atirä ra gä thini gäano gä ganyira Thenge mutu. Thank you, Captain. Thank you, Captain. Kigo kiu watuhe ngwihoka nĩ mwarathimwo ihinda rĩrĩ nĩtũkũrũgama tũheo rwĩmbo rwa kũhotha kwaya tũhe rwĩmbo tũhothe wa karĩma-inĩ ũrĩrĩte thĩ yothe
Ukengi wa Jesu murekete ngoro Jesu adirira githithi kehano gigathira gugoithia kehatirine otagu odebuku gikeno gyaku otage gugukumia muci ucio wa iguru kuwendaga njuke meciria na ngoro yakwa nimagucuthiririe ukeki mwega wa Yesu muririkite ngoro Yesu adirira githithi kehano gigathira titherũ mwathani utheri watumurikira watonya thiini witu kihane giguthira na giathira Ngai tukahota gugutungata na meciria na ngoro na mwiri na indo citu nikio riu Ngai indo ici twacirehe thiini wa kigongona giki nigetha ucirathime igithi kuruta wira thiini wa kanitha na kuria kungi ungicituma na koguo guothe Ngai gwatamburuka okuongerera ingi nyingi nigetha kuonage nyingi cia mawira mao na monage nyingi cia utungata waku makiria gututeithia tuhothe ngoro citu ari igongona ria mwanya ria ringitikirika niwe nigetha Ngai ithe witu wa iguru gicoka kuira kanitha waku tutikanage gukorwo twiho gitue moko-ini maku na woe indo ici nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witu. Duaya inyuĩ thĩna raika niwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho amen. Tuikare thĩ kidogo. Wa mbere nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia endwa mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Gũtiaragio kwarĩki kũhunjio namba ndinahota kwaria hau kabere no toguo chairman witũ na church wothe nĩ twekĩte tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũtungatĩte na makĩria ũrĩa tũreteire mũthenya wa ira na nĩgetha tũhingũrĩrwo nyũmba ĩno ĩtuĩke ihoro rĩa Ngai rĩrĩa othe tũkĩmĩtungatagĩra. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria ũmwe witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata na kĩrĩa gĩothe wanaheana na mũbishop aroigire ona waga gũkũrathimwo nĩ gũkũrathimwo mwana waku kana mwana wa mwana waku mwathani arogocwo na nĩtũgwĩtĩra gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wothe ũrutĩkĩte na tũrĩa twaigire mũthenya wa kiumia haha atĩ nĩ twakombeirwo rangi tũtinakorwo twarĩkia kũhaka rũthingo rũrũ rwa mwena ũyũ no rĩkuma rũciũ nĩ gũgĩkĩhakwo no toguo twamwĩrire twĩna thirĩ wa rangi wa 400 twakombeirwo na nĩ wega tũkĩrĩhe tũtigakenere nyũmba nĩ ihoya ritũ atĩ mũthenya wa kiumia tũgĩũka gũcokeria Ngai ngatho tũgoka tũmũcokerie ngatho twaririkana tũtarĩte irathimo ũrĩa Ngai witũ atuĩkĩte kuma Januari ũrĩa tũgitĩrĩte ũrĩa tũtongorete na nĩgetha tũhote kuona mbeca cia kũrĩcio tũgĩgĩkena Christmas tũtikanakorwo asifiwe. Bwana asifiwe. Wĩra wa rutagwo nĩ andũ a Ngai Ngai we ndangĩhota kũruta na nĩkĩo ithuĩ atũtuma tũrĩ aruti nĩkĩombire mũndũ akĩrathiĩ agatwarithia wĩra wake na mbere. Nĩ ihoya ritũ atĩ mũthenya wa kiumia tũgĩũka gũcokia ngatho hamwe na family citũ toguo twerwo tũgakora gĩthomo kĩmwe mwathani agatũteithia tũgoka tũritũhĩte mũno nĩgetha tuone mbeca cia kũrĩha wĩra ũcio ũrĩa ũngĩ nĩtũkũhoya atĩ Ngai agĩtũkinyia rĩu mwaka ũcio ũngĩ wĩra wa Ngai ndũthiraga wĩra ndũthiraga kũrĩkia gwaka nyũmba ĩno wĩra ndũneka atĩa ndũnathira na ithuĩ tũgatiga kũruta rĩrĩa Ngai agatwĩta tume thĩ ĩno nĩguo tũgatiga gwĩka atĩa kũruta tondũ kũu tũthiaga gũtikũgũthiagwo gũtirutagwo wĩra na
miaka ĩrĩa tũgĩthiĩ nĩ mũraiguire nderuo njikare gũkũ nditaire gũkũ tinakena hau mũrendaga athiĩ rĩu tũkĩhotore tondũ nyũmba nĩ thaka no rũgiri ti rũthaka haha nĩ tũratharirie tũtina mũhaka na thukuru gwĩ Gĩceng'ũ ũcio nĩ wĩra wa mbere tũkwamba kũiriga rũgiri rũrũ na rũrũ rũngĩ na rũrĩa twekire na ihenya nĩ ũndũ wa nĩ twaingatagwo nĩ bara tũrũthondeke rũhane nyũmba ĩno. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũngĩ ira nĩ tũrathumbũrirwo nĩ thitima mũno generator ĩkahomio nĩ wĩra ũcio wa macini cirarĩ gũkũ nyingĩ. Project ile ĩngĩ tũgwĩka mwaka ũyũ tũrathiĩ Ngai atũkinyĩria nĩ wa gwĩkĩra solar panels gũkũ tondũ tũtikaga thitima generator no ĩthũke tũtire tũgĩthondeka na cirĩ na goro kaba tũrute goro wa gwĩkĩra panels gũkũ cia solar na riũa tone rĩa Ngai rĩ tweheranĩre na Kenya Power. Bwana asifiwe. Rĩu mau nĩ maũndũ mamwe marĩa tũgwĩka na ũrĩa ũngĩ nĩ wa kĩhunjio tũhunjie kanitha ũyũ ihũre tũgĩre andũ arĩa morire arĩa makomire rĩu kũrĩa tũtekĩte mission rĩu mwako no mũhaka twake rĩu tũgake ngoro cia andũ. Mau nĩmo mawĩra marĩa tũgũkorwo tũgĩka mwathani atanacoka miaka ĩrĩ itanathira nyinũke ndigĩ ũtungata wa mũthenya nũmĩrĩre ya Vicar General. Ngai atũiga muoyo. Mau nĩmo maũndũ marĩa me mbere tũgũkorwo tũgĩka ti hinya witũ no nĩ hinya wao wa Ngai. Ũcio ũngĩ kwĩ mũtumia wanĩrĩrwo na Rufus nĩ ũkũhetwo bisho mwĩkĩre. Mũtumia ũcio etuĩka ũgathikwo kũrĩa Kahuho nĩ mũkristiano warĩ wa gũkũ na nĩ akĩrwarire nĩ mũmũĩ nĩ ndimũĩ. Rufus nĩ ũkũhetwo bisho Rufus nigetha andũ mamenye nũ maikaraga na mũriũ kũrĩa Kahuho na mũriũ nĩ wa PC nĩ arĩa mangorire rũcinĩ rĩu manjũria thike mũtumia ũcio no ngũigua ndĩ na hinya gũthika no ũrĩa ũkuĩte tiwe wĩna bata ta arĩa meka atĩa na rĩa ngũgeragia connect mũtumia na mũtungatĩri wa Kahuho anjĩra ndamũĩ na rĩa njokire kũhũrĩra mũriũ anjĩra we athomaga PCA kwoguo ndaigua mũrigo ũcio nĩ ngũkua nĩ ngathi gũthika mũtumia ũcio nĩ mũmũĩ wa bare ya kũrĩa kwa Kamunyo mathiko make makĩrĩ Friday kũrĩa Kahuho onoko kwĩna maũndũ maingĩ rĩu tũkĩnyitĩrĩre family ĩyo nĩ ũndũ nĩ amwe aitũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Kei tũrũgame na igũrũ tũhoe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithuĩ twĩra wa moko maku Ngai Ngai ũtwĩtaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha tũgũtungate. Mwathani ũtũheaga mũndũ iheo ciake itiganĩte Ngai ũgacoka ũgatwĩta ithuĩ tũtuĩke ya nyũmba ya ngwatanĩro yaku mũthamaki wa muoyo na nokĩo Mwathani ithuĩ ta family ya St Andrews na Joan atĩ nĩ tũkwenda Mwathani kũhana mũndũ ũyũ wetagwo Endelea warĩ mwĩnyihia na warĩ na kĩo kĩingĩ gĩa kumagaria ũhoro waku no ũtendaga Mwathani kwĩhitha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ. Wĩtĩkĩre o toguo Mwathani twaririkane kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũtuĩka ũtheri ũguo Jesu okire gwake we mwene na andũ ake makĩmũrega no arĩa mamwĩtĩkĩria akĩmahe rũtha rwa gũtuĩka ciana ciake. Ũrotũteithia Ngai tũtuĩke ciana ciaku kũna nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũgocage na tũgũkumagia na tũtwarĩrage ngumo yaku. Tũgakwambaria Ngai tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2024 na Ngai ũratwarana ithuĩ matukũ mĩaka mĩeri 11 na mũthenya wa ũmũthĩ watũingĩria mweri wa mũico na matukũ mau matigarĩte 30 Ngai nĩwe twacũthĩrĩria nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ na tũkarĩkia mwaka wa Mwathani tũkona tũgĩtonya mwaka ũngĩ wa 2024 25 Ngai tũgakũgoca na tũgũkumie. Mawĩra marĩa Mwathani ũkwenda tũkũrutĩre Mwathani tũtoimĩte mũtũũrĩre ũtaratũũra mũno Ngai ũtwĩkĩre kĩo no tũhe wendo na makĩria Ngai rĩu nyũmba ĩno ĩrarathimirwo Ngai tũromĩtua nyũmba ya gĩkeno
nyumba ya gũthathaiya, nyumba ya gũkwambararia Ngai, nyumba ya wendo na ngwatanĩro, nyumba ya ũrekanĩri Ngai, nigetha wega waku wonekanage. Twerekeria moko-inĩ maku rĩu tũkiumagara, tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũkarute mawĩra matiganĩte, ũtũririkane na ũtũrathime. Na makĩria tũkĩririkana mĩciĩ ĩngĩ Mwathani ĩtigĩtwo nĩ andũ ao ta acio magwetwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre Ngai kũmahoreria na gwĩtĩkĩra Ngai na kũrekia nĩgetha ngoro ciao ihone. Na Mwathani makĩharĩria mawĩra mau mothe, Ngai ũkorwo hamwe nao. Ona angĩ arũaru amwe twĩtainio nao, marĩa Kristiano aitũ na marĩa arata aitũ na andũ a nyũmba citũ, onao Ngai ũmaririkane. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, na tũkĩririkana mũthenya wa Kiumia rĩrĩa tũgacokanĩra nyũmba ĩno Mwathani ta family ya St Andrews na Joani, gũgũcokeria ngatho nĩ ũrotwaranĩte na ithuĩ kuma Januari, tũgatara irathimo, tũkona Mwathani ũhotani. Ngai ithe witũ wa igũrũ gatũteithia tũke, na makĩria Ngai twĩna thirĩ wa mũndũ ũcio watũkombithirie rangi. Tũtingĩenda Ngai tũgake na Christmas nake Mwathani orotage atĩ kanitha ũyũ wĩna thirĩ wake. Ngai twakũhoya we ũhingũraga mĩrango yaku, tũhingũrĩre na tũgoka na manja cia gũgũcokeria ngatho, nĩgetha Ngai tweheranĩre na thirĩ ũcio, nyũmba ĩno ĩng'emu ũguo ndĩkanorotwo ĩna thirĩ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũrĩkĩra makinya manyu mũkiumagara, Ngai ũcio arotũre Ngai wanyu mawĩra-inĩ manyu na mĩciĩ-inĩ yanyu na kũrĩa guothe mũthiaga na andũ anyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, hiĩthie na ũhoreri mũgatungatĩre Ngai mũkĩmũgocithagia kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo George Mũnyinyi wa Kĩng'ori. Inyenda Mwathani ndĩ mũhonoku. Niĩ ngũmũtongoragia ũmũthĩ service ya Gĩkũyũ. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka haha. Kũu angĩkorwo Gĩkũyũ nĩ kĩũrire hanini, no ngũhope nĩ mũnyitire. Tũheo rwĩmbo rwa kũrĩkia service nĩ kwaya. Feliz Navidad, Feliz Navidad, hey, Feliz Navidad, prospero anno y felicidad, hey. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna Wish you a Merry Christmas from the bottom of my head. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero anda y felicidad. Hey, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Wathiongo. Jesus. Aya. Yuthi ni mogo tuhe ndaika imwe. Twambe hatumia twambe